Ngurunga-inĩ cia iria rĩa Kĩbĩndĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mama Ngina Drive kaunti-inĩ ya Mombatha, mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa mũingĩ ũtaratambũraga nĩ ũrutĩtwo gũkĩrĩkana ũkoretwo ngurunga-inĩ ici kwa ihinda rĩa thikũ 3. Huyo mtu hajulikani, lakini inasemekana juzi siku 3 zenye zimeisha kuna boti fulani ilionekana kule kwa maji ya blue kule deep sea kabisa. Kuna boti ilionekana ilizama. Ni boti venye ilisama, sasa hatujui nini kiliendelea. Kuona nĩ gĩikaro gĩa kũgucĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na mabũrũri ma nanja, amu mũingĩ nĩ ũbotaga kwĩyonera ũthaka wa iria rĩa Kĩbĩndĩ. Arĩa maikaraga gũkũ nĩ morĩtie ageni kwĩmenyerera, nĩ amu kũthiĩ bakuhĩ na iria rĩu rĩrĩa maĩ me maingĩ waya gũkorwo ũgwati mũnene. Kuna mwili ambao ulikuwa unaelea ndani ya maji na umesukumwa na maji mpaka sehemu umeingia katika yale mapango ambayo yako hapa. Kama naambiwa wageni ama watu wenye wajua hapa fresh wazoe kuketi hapa karibu. Hii bado inaharibika na ina mizimu. Ona gũkĩrĩ ũguo ikundi cia kũrũĩrĩra iboto cia mũingĩ nĩ ciũrĩtie arĩa mateithagĩrĩria kũruta mĩĩrĩ maĩ-inĩ kubanyũkaga na ibenya rĩrĩa ũndũ ta ũyũ waumĩra, amu nĩ ũteithagĩrĩria barĩ gũtambũra mwĩrĩ na ibenya. Lazima watu ambao wanajibika wafatizie, waangalie ni yapi yaliyotokea na yapi yaliyojiri, maana tuko na wasiwasi wapwani wengi wamekuwa wakipotezwa, na we believe strongly hii pia inaweza kuwa ni ile body ambazo zimepotezwa. Aikari marekuwa mwĩrĩ ũyũ waya gũkorwo ũrũmĩte kũnene na itũra rĩrĩ nĩ amu ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia njũragano gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Mtu mpige matako msumari bwana.